Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Ragia kama mogakwa niki wahora na thimu ya pura niko kagukwira no mbere dayari thogora brotisha fahari homeschool ya Juja family ino athira kuya taito tondu ne kwendekanaga handu eni na niguo yaumire na ihenya tondu na twarekia kuri hari ndanini rio na wiki ciganona Sikaro dekorete gukura Fahari Homes mena brought Juja farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiere kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveli Metakonyo Gathashia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV nitwoka gicunji kia muthia muno makiria kia mohoro maitu na haha twaragi horo cararuku ciigie micii itu cini ikuhi kana muthenyo wa umuthi tukwenda kwari horo igie co-parenting riria mura rera ciana hamwe no mutiri hamwe ni maundu mariku macio mufati gwika na ni mariku mucio mutafati gwika. Karibu sana. Asante sana Wakarura. Neretia muthenyo wa umuthi ni njaga muno. Karibu sana ngunyite ni thank you kwa Inoro. No kwenda twariririe co-parenting. Na ni topic hiu tondu rimwe mundu ni arigagwo ni atia kuga tondu aria nio mangituira no matikoragwo hakuhi ni ithui ni ta kwaria uria tungimateithia kana uria mangiteithia but ni njui co-parenting ni njega tondu tene njiguaga hindi ya guka ati gutiari single ladies single parents agia kana na kumenyeke ni agiragwo akarehwo muci ucio kogo ni ahika na gutia koragwo ngarari but today we have so many single parents age ni kugia mari okwao kana age ni kugia magatigirwo ciana muthuri agathie akamatiga no ciana ici ni irabatara baba wao na mami wao na nikio njugaga ona mungitigana mumenane jokaga kuona ciana iroka gwakwa office na ni ngima kunjira nie I hate my mother tondu mwiraga nyonie baba na ndetikagira koguo ciana ici ni irabatara both parents kana ni mamenanite kana matimenanite kana mundu ni amuvire on kana ndamuvire on ciana ici ni irabatara ku feel the father figure. Tareka tumenya atiriri tondu ni unyitaniri wa ciari nja ya kihiko ni maundu mariku macio mega tufati gukorwo tukiara muthingi hindiria moigwa tutikwatana reke turera ciana kana hi ndaciarithe mucii ni na kana gaka ni maundu mariku macio mega tungiambirire namo maukwate tukwata kurera kana gaka tu hamwe undu mwega gakoni kanene ni gukera the truth tondu ici ti ciana thiku ici ona ni njugi kuri ithui umere that is your dad no ni ni tware manirwo but augire ni ari gutikagira kia kana kauga kura ke very positive. It is different from oyo rorio ithe akamuhenia ni aringirwo ni kirori no athi gwacu yakero baba gwakoragwo Nairobi mwana ucio agatwika confused koguo ni co-parenting ni njuga gethi na mbere no andu mamenye boundaries ciao tondu riri tau tungitigana na muthuri ri ni move on ithe ndiagia wakwa na akiagia wake so ne hari hindi njiriga kuga andu memenyerere muno gucamanagia marieri na ex mahetie meha muwiririkana maundu mati wake muvire on amuda githina njira ciake hari ugwati niri magoraga na ngamenya mundu akanjira imagine twacamanirie uguo tukiaria cia mwana we found ourselves like we are going back to the old ways na gutire mundu utari na wakeri nona mehia ni magwithi makingihaga ni njugaga co-parenting area njegari ni ndumage mbeca thukuru ndi muthuri ngarihira ciana icio cia mutumia ucio ndatigire tondu no ciakwa ngacithomithia ngacitumira mbeca cia nguo na if I need them ngamagira ngathi nao na ngamacokia
no titucamanagie nginya no uyu twatiganire turakirem ni twatiganire tuguthii uguo wone bara yagia iri turakenda kuonia ciana mbica njega wa kiama turakenda kuonia ciana ithuno ithu aciari and maybe sometimes ciana ici ni ciratubatara turieri hamwe we ni urona ta hangiuka biu nikio twi nawe ututane hau niho ndirauga hatingiuka tondu riri ringi mwatiganite na njira njuru muno ona muthuri ucio aroka karugama angitia kigira ciana akahana tararumarumwo kuri angi magitiganaga na njira njega makerana ni tukurera ciana ni tugwika ona no etie mucamanio amwire mutumia ni ngwenda tucamanie nigetha tu discuss unjire uria no uria uri kuingira kahii gaka ito ni agiro gukorwo to mbeca araruta ni father figure karathi atia ni onaga kirema mukwari maundu maya mothe no gucamania no kuo thina wa kiama ni gutire andu matuaga matua marumu ati ni twatiganire ni mwana turarera aingi muno mena discipline na ni ndauga atiriri no mwirane mucamanie tondu ni mui ni muri discipline na ici ni ciana iramurehe hamwe koguo na no mucamanie muthuri uyu orie ni ati angiendo eke tondu kahii ni kenda gutarwo ni ithe kahitu gataragwo ni nyina riu no maiguithanirio na macamanie na marie then matigane acoke gwake nake ugwake tukemberia tukera muthingi ni ugire atiriri muciari ere mwana niki giatumire hihi mugitigane ni nginya hamĩario ĩngĩkinya ni maundu mariku macio bati kwira mwana wakwa menye meigi hi baba wao na ni mariku tabati gukorwo kiuga wita muciari nduka expound ndugathi kwira mwana thoguo ni ahuraga tondu amwikira attitude ukumwira ni tware manirwo but you are good friends, we are your parents, you respect your dad hata kama hayuko na sisi na kugikorwo niguo kire daddy ni kuri daddy na baba amwire respect daddy and then when you meet baba enda umwambie mambo yale ungetaka and respect him as your biological father. Good. But daddy is your foster father. Nituke hau tono wa haigiria ni ndahikite ni muhano ndiraiga katika sentence ni ndahikite na ni ndauma kihiko-ini kiu na ni ndendwo ni mundu ungi mundu ungi wa nyenda ri fati kwamba kumuintroduce ata hari ciana ciakwa na kana hii ni vati bado kumuintroduce hari baba wa ciana ciakwa nikyo gwenda ukwira o haria wambe umere ni mware manirwo na baba no we ithe wao mwaika ikara umere atiriri now I have a friend and this friend is going to be living with us or we are going to join him in his house because I need to have a friend and daddy moved on and I moved on. Now this is our friend. You can call him daddy because he's going to live with us. Dukarekeme onagire yudu matekwirwo na ciana icio ni ikuraga iri na self confidence ona igithi kuona uria ndungigwa ikidiscuss uyu no uria tondu mutumia ni achezire kama yeye haya ufati ku introduce daddy kwi baba atia daddy na baba ni mafati ko makimenyana kuri marekaga fiu kuri ndukandehere mundu tocio tondu ari ona kawiru no akwendete riu koguo ndangenda macamanie reke amenyage kuo we athomithie ciana na cikage maundu macio riu macamania ni agucikira nginya shopping no tiga kwenda macamanie tondu na no hagie thina tondu andu matihanaine people are weaker than others riu no one uthire wa ma introduce mendana gacagacaine ni maruire tondu guti utari na uiru waku ukundwaraga niki kuri ucio thimuti atiganire nawe ukundehagira ucio njike ati riu no na wahana ta wa mahurithania ni ndionaga he bata ma introduce no aria matoya-ine no aria moya-ine ri reke kiarire we atari we urarira haya baba nake ni ahikania ni age na mutumia na ciana ni igithia gucera tondu niwe baba wa muciari na hau atia baba ni akumera mimi hata mimi nilipata bibi huyu ni kama mama yenu mumpe heshima mumrespect kwa sababu ni bibi ya baba he mundu rori healthy boundaries andu me kuhota kuigata mihaka
mirumu na makinyaniru haha harenda discipline nene muno na mahoya tondu ni uhoro wa relationship emotions na ni irehaga thina ni ugutiga uma na thayu wacoka wathie wakora mundu uria taikarire wegega wambiria kwirira kabaingi aikarire ku riu ni urehitiria kugo ni hagirire hagie boundaries na nikio ingi ndimeraga kama ni fees na nduri na thina ri tuma kwa shule uniform tuma kwa shule tareke njurie tiriri kiuria andu ingi mareuria tondu baba na daddy othe ni mara play part thiini wa ciana ici uyu arariha school fees na uyu arakiriha kuria maraikara gwiko kwina mwana wa kairitu hau ri na ni akaracirio ri ugacoka guikari atia andu aria agima ri maiguanagira daddy oke aracirio tondu niwe biological father ono uyu no auge ni tugakorwo ni woka tuthii uthoni nie nengerwo indo riu tumenye uria tugwika but I don't think ni agirirwo gutigwo gukira acio ucio biological akiriwe ithe ngionaga ciana ikigira maithe kunene muno athuri akuru mariganire kunene na nyinya ni athire na mbere na akihika no akauga atiriri that's my dad na no kanyendia na ndungimugiria to niwe ithe tareke njurie ina scenario mutumia ni akua ciana na cirio nini cibati guthi nao baba kana daddy ni gukororwo tondu cingikorwo iri close na baba baba ni uria maciarite ni ciagirirwo cikare nake ona kuri mundu ngiigwa ria nizi gutigirwo tondu mutumia ni akua neno niwe no urari kinyitithanio gia ciana ici na muthuri uyu mweru riu atigirwo ri akona ati guka wega nake uyu akaigwa ndangitunyukithio ta mundu tondu ciana ciake niwe ciciarite koguo korwo ni etikirio ri no ni gukiroragwo ithe gutire athuri ni metagwo magaikara thi makarora ndeto iyo tondu kuri kundu ngitwara ciana ire thina na iramenyerete maisha mega uyu nake no angikorwo ndarari serious kwina scenario iri ruraya mami akua kairitu uyu muthuri akorire niko arahikirie wanyita koguo ni he kwendwo hariririo nginya ni athuri amuhiriga nigetha marore athuri eri iri no ngineo ciana na kungire mari cuwe ithe ndariho no mero cineo cuwe matumage uteithio mari eri ni undu wa safety kwanza yakana gakairitu tuno gakorwo gwatini yeah. Haya, niulizie kama co-parenting inaweza mkiwa mnakaa same house but different bedrooms instead of separating kids. Mukoro ni mwatigana. You are married with a divorced marriage. No ru muri kara nyumba imwe. Kuri maikaraga uguo. Na bedroom itiganite. I know a family matiganire 2016. Na matuire nyumba yo. Na ni mareraga ciana na mundu aikaraga gwake and they are comfortable. Kugo haha ni MOU otoria njugaga uria mukuiguanira tondu hau ona ni very sensible tondu riri you want two parents ni murenda ciana ici experience aciari yao kugo hindi o mwaikara no bedroom murakoma differently ni muramekira maundu hamwe ona ringi muraingira ngari imwe mukamatwara cukuru kana mugathi kanitha riu haha to turagikara nyumba imwe no different bedrooms ri mundu mwe one party ni afati ku date ni metikirikitio riu tikabonge akiumire ukadate tondu riu ni guthirikio riu mundu ni mundu na ni kiundirera andu atiriri ta riu na ni ngugeithia atumia ACK St Emmanuel tumana umuthi na ni ngumeraga atiriri ndungitua hau haingirire wendo ona muhitanite niwe koragwo ninite itha ugiciria horo wa mundu ucio na ndikuona gitumi kia ume kwa muthuri uyu ithe wa ciana ukinina meri 3 ningi uri side chick ya mundu kabonge ari meire haha ndimitaga ngomeno uyu tondu yakorwo haha ngomeno uyu ni wahuragwo na kuu kungi ni uratugo wega
ehe hakuhurwo ni njugaga kiura ruga gutire mundu agirirwo kuhati uri ungi na bara na ngiko ni uhuragwo ri ona bedroom yo ri gikorwo kururio uru so separation no mwike ni undu wa safety omwe wanyu ndona thuri kuri marari mo view wona ni urahurwo ri itori ungi mwarie mwirane ni tu separate kidogo. He mutumia umokujira gomuthi they separated for 6 months but after that life became very good. No ma separate na athi na twana na ithe ni aroka gutugeithia then after 6 months they are back again. Uhoro uyu ri ni wa ndweri haya toria wake matiriri arehe muthuri ungiri nie ni fati gukorwo ngituma uteithio. That depends on you. That depends on you. Tondu ringi ona muthuri uyu watigwo ni muhinyiririku no ria ni arehota kiri urikaga ni ku make sure ni maracamania na twana whatever little gift agimahe akamahe ndukamuhingire ati ndari ona gatwana to ni uroirwo ni mundu wina indo reke onake akagia na chance ya kumageithia ona kora kumarehera gakere ni kairia kiu ni kirathimo no ndagaikio na nja. Muthuri wakwa uria tucirite nake ndathomithagia ciana ciakwa uyu wahikire no cithomithagia ni arabatara gu play part wana ciagimara okaga takaragita kandi 8 ni omerehaga na karuta fujo ku muno na tondu aingi aya moyaga andu kind of their gentlemen akauga no ikiaracirio ona ko ni ndamathomithiria I did God's work and I did it for you. Kugo hau naho no ndakwira ni MOU. Aya tondu angiukarute haro ri reke arekererio athi na mbere eke thome gike tu kimwe tu Regina ati mutumia wako wari ni twahikanirie no anumaga akarikia na njiraga wira wake wari o wa guciara tu wako ni wa kurera akaruma muthuri twambe tumukanie na ni ma separatire riu auga mwiraga wira wake ni wa kurera akauria hau atia yani we ni kurera na keo wari wa guciara kogu hatire relationship no athomithie ciana ira muthuri ucio athomithie ciana tondu ni ciake na igino mutumia ucio tondu riri ugutinda ugithikiriria irumi ciake ri ni ukurwara na ni waigwa ucio ndamwita tatari mugi ndungikiruma ore uraguthomithiria ciana kuni gucoka na thutha kia mwisho fiu mungitigana na dadi ri ni ufati kurehe dadi ungi urai na baba mwene ciana urarehe ura introduce dadi ningine mware mano kana ayo gitwikire wa nere jinororia ingia na kutoka ni director nere jinororia aroria ni baba ni dadi aiga na mfati uko ba introduce uragiona ona mundu ni akuhika ona ana no Regina onana andu ni marema no ende no society kahana tera muhinyiriria no mangitikirio akurehe ongi nongi ni ngatho muno makiria ndirakorwo ngirwo tukorwo tukiuga cigwo citu cia mwisho amwatha maitu ni mathira no geithanie itana ni gwenda kugeithia andu aitu othe ciana ciakwa my brothers nigwenda kugeithia atumia acio ACK St Emmanuel na nigwenda kugeithia PCA Makandara kuria thomaga na mutungatiri Mary Rie ndimwire ndimumisite muno tondu erutha nitui ni aguka kiugo kia mwisho ri it's about you and me ithu twina ciana ici tukaiguithaniria gutari bara gutari irumi na tugatwara smoothly tondu ciana icio nacio ni irenda thayo citingenda atiri atwacamania cirona twambiriirie bara no twarie wega na thayo ni undu wacio no cio renda kuhika ringi na ringi ahoe Ngai tondu no ume kiri ngari uthikiri hiti no ume from a frying pan to the fire ugakiamba ukarora ndugagithi kuingi muno ni ngatho muno makiria ni gwitikira gukana wa tunegereria ciugo cia bata muno makiria kuri muthikiria witu ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitania na ithuĩ muthenya wa umuthi kuri dadi othe aria mararira ciana itari ciao inyu muri andu bata na kuri baba othe aria mararira ciana ciao na magacirumirira murathimo muno makiria kuri aria matararira ri
mucenjie hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarĩra Wanyĩtũ mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. This festive season, let Seychelles be your haven of calm waters, soft suns, and moments that slow the world down. Because joy lives in the simple things. A walk on the beach, a sunset shared, and a love remembered. From just $2,110 per person sharing, enjoy 5 nights of island beauty, ocean adventures,